Tuongeleshe leo. Welcome, Your Excellency, so that you can introduce. Yeah. Mwamũkĩri magongona mandwairo Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya Tũhoyaga wendani na gĩtĩo Na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya Twakuhoya tũkonana ithuothe Kuma Ngong nginya Karĩmatura Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩgĩgathira Njamba cia ita na ciendetwo Ĩkamatimũ kũhũagĩrwo ngombo Njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri Twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya. Asante, thank you, thank you, thank you, thank you. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie. Ona ciathira kara. Ona twathĩnio nĩ gĩthĩnji. Agathũkia gĩthomo. Agathũkia mathibitarĩ. Akoraga ciana citũ. Mũkeyũmia. Ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Thank you very much, asante sana. Niĩ nĩ ndakena mũno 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 makĩria nĩ gũka gũkũ Kĩganjo Gatũndũ bũrũri wa Uhuru wa Kenyatta mũthamaki witũ no kwarĩ wa Jomo wa Kenyatta mũthamaki witũ wa mbere. Tũgũkĩte gũkũngũĩra ũndũire witũ ta Gĩkũyũ. Kĩnyanjui na Wangarĩ nĩ mwatwĩka wega mũno ta rũrĩrĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra makinya ma Mũgĩkũyũ kĩhiko-inĩ kĩanyu. Mĩtugo itũ ya Mũgĩkũyũ na ũndũire witũ ĩgakũngũĩrwo na ĩkambarario. Nĩ ndakena mũno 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 kũnyitanĩra na andũ a mũciĩ na arata aku na andũ a Gatũndũ na andũ a Juja tũgĩkũngũĩra ũndũire witũ ta Gĩkũyũ tondũ mĩtugo ya Mũgĩkũyũ ya harĩa kabere okorwo nĩyo tũrũmagĩrĩra bũrũri ũyũ witũ ũngĩrĩ mũthaka mũno mũno makĩria. Koguo we Kĩnyanjui na Wangarĩ, asanteni sana, mwakinya makinya marĩa magĩrĩire, na tondũ nĩ wacaria ũtongoria, ũguo nĩguo mũndũ atahaga irathimo kũrĩ aciari ake na andũ ao. Koguo makinya macio wakinya, kinyĩra o hau mũriũ, kinyĩra o hau. Niĩ njuge ũndũire witũ na mĩtugo itũ ya Gĩkũyũ, niĩ hau nĩho ndĩ. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũgatwenderia guoya atwĩte akabira nĩ tondũ nĩ twendete andũ aitũ na nĩ twendete ũndũire witũ na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Niĩ ngũtũra ndũgamĩte hau na magongona mothe ma Ũgĩkũyũ rũrĩrĩ-inĩ harĩa rwarũma, ndetwo nĩ ndĩũkaga, ndetwo ũthoni nĩ ndĩũkaga, ndetwo rũracio nĩ ndĩũkaga, ndetwo ngurario nĩ ndĩũkaga, tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ndĩagĩra na ngakenera ũndũire witũ tondũ nĩ wa bata na nĩ wa goro. Na arĩa mwerora igongona rĩrĩa riuma haha nĩ mwona ũrĩa rĩrĩ ithaka. Ũguo nĩguo andũ aitũ maikaraga tene, na athuri arĩa matarĩria haha nĩ meka wega matũhe ciugo cia goro na cia bata na nĩ igũtũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Itanaingĩra maũndũ ma bũrũri, niĩ Kĩnyanjui na Wangarĩ tondũ nĩ ndoka ndaikara haha mathaa macio ndaikara na mwĩ ndĩ wĩra mũingĩ, ngwenda kũmũria mũnjokerie guoko handũ ha rũrĩrĩ, na niĩ o kĩrĩa ndingĩmwĩra mũnjokerie guoko tu nĩ muongerere twana tũngĩ twĩrĩ rũrĩrĩ rwakwa rũthereme na rũrehe. Nĩ andũ aigana maretĩkania naniĩ? Nĩ andũ aigana maretĩkania naniĩ? Niĩ ndĩrauga atĩrĩ na ndiraconoka, niĩ ndĩrauga atĩrĩ na ndiraconoka, nyũmba ĩno itũ ĩthereme. Nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathira nĩ ũndũ wa njohi ya ibango. Nĩ mũĩ ndĩ obici nĩ ndanindĩte njohi ya ibango, nĩ ũhoro wa ma. Kuma ndaingatwo nĩ yacokire kana ndĩacokire? Ithuĩ nyũmba ĩno itũ ĩrenda gũthira, na nyũmba ĩno tũtingĩtĩkĩra ĩthire, na tũtingĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũhuke. Koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũria airĩtu atũ na anake aitũ na athuri na atumia arĩa marĩ na megutha, athuri arĩa matarĩ maracokia macembe thitoo, mũtuongerere twana rũrĩrĩ rũthereme. Twana nĩ kĩrathimo, hatiguo andũ aitũ? Na niĩ ndingĩconoka ngiuga ngĩũria nyũmba ĩno itũ ĩngĩtĩkĩra recommendation yakwa kwĩ rũrĩrĩ. Ndĩrenda andũ othe mebange wega, o mũciĩ o mũciĩ wa mũthuri na mũtumia ũkĩnyihĩria ciana itikanyihĩre ithathatũ, tũthiĩte mbere. Hau nĩ mwahũra rũĩ ĩni gatiguo mbote, gatiguo mbote, tondũ rĩrĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ. Rũciũ rwitũ na hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ, ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ. Ĩtĩkĩrai mũtirĩ athĩni, nĩ mũkũruta wĩra, nĩ tuongerere ciana. O mũciĩ o mũciĩ ndũkanyihire ciana ithathatũ. Ona aciari aitũ marĩ na 10 na 12 na matiathomete, na no matũthomithirie. Ningĩ mũmenye atĩrĩrĩ, mwanengera wĩra nduĩke president wa gatandatũ rĩ, nĩ ngũcokia rinda mama mũkaheagwo twana mũtakũrĩha. Ningĩ nĩ ngũcokia gĩthomo kĩa bure gĩa primary kĩrĩa kĩa Mwai wa Kĩbakĩ, nĩ ngũcokia gĩthomo gĩa secondary kĩa bure kĩa Uhuru wa Kenyatta. Mũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũima rũrĩrĩ twana. Rũrĩrĩ rũrũ nĩgetha rũthereme nĩ tuongerere ciana, na ciana nĩ kĩrathimo tũhetwo nĩ Ngai. Koguo ya Alois, ndakũhe wĩra thutha wa mwaka tuone Wangarĩ anjia kũhumba kĩburana athiĩte ũguo. Ndũthiĩte ũguo, no ndũthiĩte nĩgetha tondũ nĩ ndoka ũyũ andũ aya example, tondũ wĩ mũtongoria gatiguo. Ona atongoria angĩ me haha njĩnjĩ, mũtirĩ mũrakũra. Ona inyuĩ muonie andũ a Gatũndũ tũrenda kũmatongoria, ũmonie ũrĩa rũrĩrĩ rũgũtherema. Hau nĩ hega, nĩ twaiguithania. Ningĩ ndĩmwĩre twacoka wĩra, tondũ nĩ tũgũcoka, njohi ya ibango ĩrĩa ĩroraga ciana citũ cia kahĩĩ, ngĩingĩra wĩra ũguo mĩeri 6 mũtikamĩigua gũkũ Gatũndũ, tondũ wĩra ũcio nĩ tũrarutĩte na ũkarĩka, na wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo. Tũtingĩtĩkĩra mwana wa kahĩĩ akomage mĩtaro. Nĩ tũraconoka mũno mwanake witũ ũhikanĩtie akahikia mũirĩtu mũthaka ũyũ ũretwo Wangarĩ, mwanake akamage rungu rwa gĩtanda nake Wangarĩ arĩ igũrũ rĩa gĩtanda. Ũhoro ũcio nĩ ũratũiguithia ũru mũno nĩ ũndũ wa njohi ya ibango na nĩ ũndũ wa ciana citũ gũkoma mĩtaro. Koguo niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũraigua ũru mũno atĩ rĩu twahenirie ciana citũ nĩ agũcihe mawĩra, akĩoya ciana citũ agĩtwara Russia, na ndaciĩrĩte ciathiĩ mbara, aciĩrĩte ciathiĩ wĩra wa gũtwarithia ngari, wĩra wa kũruta wĩra ma factory. Ciakinya kũu ikĩrwo ithiĩ mbara na itiatrainĩtwo kũrũa, iroragĩrwo kũu nĩ heho, ikoragĩrwo kũu nĩ bomu na marithathi, iracoka gũkũ ciĩ cimba na ingĩ ikaga gũka tũgathika mĩramba. Nĩ tũkwenda kũria thirikari, ciana iria ciothe rĩu twahenirie mena mũtua magĩthiĩ rũraya, mamacokie mũciĩ moke tũrĩ nao na thĩna gũkũ me muoyo, handũ ha mokage gũkũ makuĩte. Ndeto icio nĩ ndeto itarĩ njega na nĩ ndeto cia kũhenia andũ. Namba 2, nĩ ngwenda kuga gũkũ Gatũndũ nĩ mũĩ ndarutĩte wĩra mũnene mũno wa kahũa, na nĩ mũĩ nĩ mũrarĩra maciaro ma wĩra ũrĩa ndarutĩte. No wĩra wa macani kuma ndauma obici nĩ wahĩtanire, bonus ĩrĩa ndaheanirwo nĩyo ĩ thĩ mũno thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ. Maũndũ macio mothe ma guaranteed minimum return nĩ maũndũ tũkũrora wona mwatũhe thirikari, nĩgetha o mũrĩmi akĩrĩma akamenya kĩrĩa arĩonaga. Namba igĩrĩ, kwĩ wĩra mũingĩ mũno gũkũ warutĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta na wothe nĩ warũgamire. Barabara ĩno ya Kĩganjo gũthiĩ Mũmbũ-inĩ, bara ĩyo nĩ yarũgamire, na andũ maratwĩra atĩ kwĩ wĩra ũrarutwo na andũ matirawona. Kũrĩ ndemu cianjĩtio, maĩ manjĩtio gũkũ nĩ Uhuru wa Kenyatta, mothe nĩ marũgamire. Maũndũ macio nĩmo tũreciria ũhoro wamo, na kahinda karĩa Ngai agũtuonekanĩra tuone thirikari na nĩ tũkuona nĩ tũgũka kũrĩkia maũndũ macio. Niĩ njuge ngĩrĩkia, ndikwenda kwaria mũno, ngwenda kuga andũ a nyũmba itũ mũtigetĩkĩre tũgayũkanio nĩ mũndũ. Ithuĩ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Nĩ mũraiguĩte Ruto etĩte andũ kũrĩa State House, ajumbe anyu makiuga atĩ Kiambu yeherere kĩrĩma. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ, na gũtirĩ hĩndĩ Kiambu ĩngĩehuta kĩrĩma. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, Mũgĩkũyũ wa Kiambu, wa Murang'a, wa Nyĩrĩ, wa Nyandarua, wa Kĩrĩnyaga, twĩ kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ na andũ a Embu na andũ a Meru twĩ kĩndũ kĩmwe. Nyũngũ ya kĩrĩma nĩ ya mahiga matatũ, na nĩgetha ĩhĩe ndĩgathate ĩkoragwo na mahiga matatũ: ihiga rĩa Mũgĩkũyũ, rĩa Mũembu na Mũmeru, na gũtirĩ hĩndĩ tũgatigana. Na andũ a Meru na andũ a Embu nĩ maregete ũhoro ũcio na makauga matingĩtĩkĩra Ruto atũgayũkanie. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũikare twendanĩte, nĩgetha tũhote gũteithia nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ mũndũ ũcio, tondũ nĩguo abangĩte. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Gatũndũ ngatho. Rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ nĩ twabangĩirwo mbara nĩ Ruto na andũ ake, no niĩ ndamakire atĩ atimia a Gatũndũ manoraga mabanga ta arũme makĩmĩraga mũgerie muone. Ndakenirio nĩ atimia a Gatũndũ maroya mathanwa makauga mũgerie. Andũ acio mokĩte marihirwo nĩ anake a Gatũndũ, maumaga gũkũ makĩũragia kwao nĩ nakũ. Andũ a Gatũndũ, nĩ ndamũcokeria ngatho. Inyuĩ mũtiakagwo macũrũ, mwĩ ciana cia Mau Mau, na mũtingĩenderio guoya, na mũtingĩenda mũndũ wa kũmũtanga kana wa gũthũkia thayũ wa mũingĩ, na nĩ ndamũcokeria ngatho. Na no tũgũikara tũgĩũkaga Gatũndũ. Nĩ mũkwenda tũkae kaingĩ, na nĩkĩo ũraiguire rĩrĩa ndĩrarĩ kĩrĩrĩmbĩ ngiuga nĩ ndĩraconokire mũno nĩ PS wa gũkũ wĩtagwo Bianco, atũmĩtwo nĩ Ruto arehe mũcere na mboco agaita tĩri-inĩ nĩgetha andũ matharane, agacoka akoya video agatũmĩra Ruto nĩgetha we na Karinjini matũthekerere makĩnyua mũciki. Nĩ tũraconokire mũno, na nĩ ũru mũno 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 gũthĩnia andũ aitũ, ũgathũkia kahũa, ũgathũkia macani, ũgathũkia iria, ũgathũkia ũrĩmi wa ngũkũ, ũgathũkia biacara, nĩgetha matuĩke ahoi makũinamagĩrĩre makũgocage nawe ndũrĩ Ngai. Andũ a Gatũndũ, mũtikanetĩkĩre rĩngĩ gũitĩrwo mũcere tĩri-inĩ, tondũ inyuĩ mũtirĩ ngũrwe. Mũndũ ũcio nĩ atũnyararĩte na agatwagithia gĩtĩo, na harĩa tũkinyanĩtie nake erwo, tondũ nĩ aratũmena mũno, ona kura citũ ariganĩrwo nĩcio. Ndũngĩenda ng'ombe no ũthũre kamũkwa, tondũ we arathũra Mũgĩkũyũ, agathũra ũndũire witũ, agathũra maũndũ maitũ mothe. Kĩrĩa na bata nakĩo kũrĩ ithuĩ no kura. Nawe tũrauga wathũra Mũgĩkũyũ na maũndũ make na ũndũire wake na mabiacara ciake, ona kura ciake ũriganĩrwo, kura icio ndũkona. Na niĩ njuge nĩ njũĩ, tondũ nĩ thiũrũrũkĩte Kenya ĩno harĩa yarũma. Maũndũ ma mũndũ ũcio nĩ marĩkĩte. Tũtigĩtio gũkĩra kĩroko tene twĩke ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ndamwĩrire thĩna ũrĩa tuonire. Twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Rĩu nĩ tũrathondekire ngari itũ, mwĩgito witũ, ngo itũ, nyũmba itũ, rũcio rwitũ, kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ kĩa DC. Hau nĩho tũrĩ na nĩho tũtirauma hau, na tũtikwenda kũgayania kura. Tũrenda kura citũ ciothe ikorwo kĩama kĩmwe kĩnene, nĩgetha tũhote kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩgakorwo na thĩna. Mũndũ ũgwĩtwo Raila wa Odinga arahurũkire atarĩ atuĩka president wa Kenya, no gũtirĩ thirikari ataraingĩraga, tondũ ararĩ na kĩama kĩnene kĩna andũ aingĩ. Na koguo na ithuĩ nĩ tũkwenda tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna andũ a kũigana, nĩgetha tũhote kũgitĩra maũndũ ma nyũmba itũ. Ya mwisho, mimi niseme nataka kukashifu ile kitu ilifanyika. pale kwa biashara ya gavana Kimani Wamatangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani Wamatangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani Wamatangi ni mtoto wetu na hatutakubali aangaishwe kama tuko na kama Kimani Wamatangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani, na kama kuna kitu Kimani Wamatangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa turudishie. Hatiguo, eh? Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu, wameitwa wamepatiwa kila mtu 5,000 ati waimpeach Wamatangi, wakasema hiyo ni ujinga, wakakataa. Mimi MCAs ya Kiambu nawatolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonyesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi. Na mimi niseme sitakubali Wamatangi aangaishwe, sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huyu huu aangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Atigu andũ aitũ, atigu andũ aitũ, ũguo niĩ nĩndakena mũno nĩ maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ ngathiĩ Kĩnangobu, andũ nĩ manjĩtĩte kũu ngĩre waru cia kũrĩa, tũkĩaragia kidogo. Ona gũkũ Gatũndũ no tũgũcoka, ona Juja nĩ tũgũka, ona Rurii nĩ tũgũka. Mliona William Ruto alikuwa ametuma watu pale Othaya kuua mimi na wamama na watoto kanisani, si mliona? Na mpaka wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu Ruto ndiye alikuwa ametumana. Hata ile mjumbe ya kwangu ambaye alikuwa amesimamia hiyo kazi, William Ruto alikuwa amemuita huko Kwale jana kumpongeza na kunywa chai na yeye na kuambia yeye vile alifanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunajua ile uchunguzi ilikuwa inafanyika haitaendelea na hakuna pahali itaenda, kwa sababu mwenye kutumana watu wauawe ni huyu William Ruto. Na hii maneno ni ile tabia yake ya zamani. Tulikuwa tunafikiria amebadilika, alituambia ameokoka. Unajua yeye aliua watoto na wamama pale Kiambaa 2008, na inaonekana hiyo tabia ya kuua watu kanisani hajabadilika, na kwa hivyo niseme hiyo maneno hatutakubali, na hiyo maneno tutaendelea kuikashifu. Mimi niko na viongozi wengi sana hapa, nataka tuwatambulishe ndio muwajue. Maybe a few of them can say one or two things. Tuko na viongozi.